Nĩigua kĩra drive. Kĩra drive. Twakungoru tomĩte ta ĩrĩ ngũigĩrĩtu. Ĩmwe na Njei. Tindĩka. Kwanja Njei nĩ mwana matano. Kũgera matano. Njei ndingĩkĩria hau. Wathiĩ kũgeria. Tondũ ũyũ no akorwo akĩhumbahumbĩrwo nĩ gĩthomo. Njei mũndũ mũtoĩ nginya nĩ wa ndini ĩrĩkũ rĩ. Coke nguoyage atĩ anga mena ũhiki wa Ngedeni. Tiguo. Nĩkĩo rĩu ngĩrwo atĩ nĩ mwatwĩtĩire kĩrĩa igongona rĩanyu na tũkĩrĩgemia mũno. Na rĩu nĩ inyuĩ aya rĩu mũronenetie kĩ? Igoti. By the way ona nĩ tũkugĩte nĩ tũgũthoma hau. Kana tiguo? Tũthomerwo nĩ mũkũrinũ. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nyita. Gĩkũnjo. Kana ngũhingũrĩre? Ngũhingũrĩre tondũ rĩrĩ. Ngũhingũrĩre. Na ũgĩkinya nĩ kwari ambĩrĩrie kuga nĩ Moebu rĩ. Ambĩrĩrie kuga nĩ Moebu. Tĩrĩ tondũ Embu mathomaga kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? Ambĩrĩrie gĩa Kĩembu. Nĩguo ndĩroria gĩa Kĩembu. Nĩ kũrĩ ĩni. Tũthomaga kĩu. Gĩa Kĩembu. Ĩni. Nĩ kũrĩ gĩa Kĩembu? Of course. Yes. Ũkwenda atĩa? Gũthoma gĩa Gĩkũyũ. Nĩ ũgũthoma gĩkĩ? Kahe thĩna. Sawa. Sawa. Ngũhingũrĩre mũgwanja. Wambĩrĩrie 25. Atucoke na thutha. Reka tũthome kuma thoma kuma rĩrĩ 25. Akorintho wa mbere mũgwanja. Thome ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩthomagwo. Ndaigua gĩthomagwo mwena ũyũ. Thoma. Tũrathoma mũthikĩria tũrathoma Akorintho wa mbere mũgwanja kuma 25 kwanjĩrĩria mũhari wa 25. Yes. Na nĩ ngũthoma. Thoma. Rĩu rĩ hau ũhoro wa airĩtu ndirĩ na watho wa Mwathani wa kũheana, no nĩ kũmwĩra ngũmwĩra ũrĩa niĩ nguona. Ndĩ mũndũ ũigĩrĩirwo tha nĩ Mwathani, ngagĩtuĩka wa kwĩhokeka. Ũrĩa ngũgĩciria ũngĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa matukũ maya nĩ atĩrĩrĩ, atĩ wega no mũndũ aikare o ta ũguo atũire atariĩ. Akorwo nĩ wohanĩtio na mũtumia rĩ, tiga kwenda kuohorwo. Na akorwo ndũrĩ muohanie na mũtumia, tiga gũkĩenda kũgĩa na mũtumia. No rĩrĩ 28. No rĩrĩ ona ũngĩhikania rĩ, ndũnehia. Ona mũirĩtu nake angĩhika ndanehia. No ningĩ andũ arĩa marĩkaga ũguo nĩ marĩonaga thĩna maũndũ-inĩ mao ma kĩmwĩrĩ. Na niĩ ndenda kũgiria mũgĩe naguo thĩna ũcio. Kana ndige gũthoma 29. Thoma. Ũrĩa nguga ariũ a ithe witũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ hingo nĩ nyihĩte kuma rĩu. Andũ arĩa mena atumia nĩ maikarage ta matarĩ nao 30. Nao andũ arĩa marĩraga maikarage ta matekũrĩra, na arĩa makenaga maikarage ta mategũkena, na arĩa megũragĩra indo maikarage ta matagĩte nacio. Tũkinyie hau. Ngwĩciria vaci ĩyo nĩyo ũngĩmĩrora ritara rĩrĩ, nĩyo ĩtĩkĩrĩtie cheating. Ũngĩmĩrora ritara rĩ tu, ũngĩmĩrora ritara rĩ ũngĩenda ũkaga kũrikĩra rĩ, nĩ ũkuona ta ĩtĩkĩrĩtie. Tondũ rĩu hĩndĩ ũkĩrĩtwo we wĩna mũtumia ũikare ta ũtarĩ rĩ, karĩ kwĩrwo atĩa? Githĩ tiguo? Ta rĩu imagine ta rĩu ũkĩrwo ũikare ta ũtarĩ na mũtumia. Githĩ ndũkwĩna maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa matarĩ na ũngĩrekereria Njei ethomere hau rĩ, na githĩ ndũgũkĩona rĩu ona ũrĩa nake rĩu Njei egũcoka macaria-inĩ aikare tarĩ gũthiĩ gwetha. Ta thikĩrĩria nĩgetha tũcokere wega na njĩra hũthũ na ndikandikĩru kidogo ya na ihenya. Ngũthoma gaka kana ihenya no nĩ atũthomera wega mũno. Arauga atĩrĩrĩ, Paũlũ akĩaria augire atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa arĩa matahikanĩtie
kana hahoro wa haria matahikanetie na aria matahikite ri ndire na watho kuma kuri mwathani no ni nguheana riciria riakwa ta mundu mwihokeku ni undu wa tha cia mwathani ngwiciria kuringana na mathina ma matuko maya nanyita ngwiciria kuringana na ni muthuri riu ngwiciria ni kiuria kia pozirwo hariwe ikarire njungwa uhoro wa kihiko na gwendaga atia akeigu aikiambiriria na aikiambiriria ngwiciria kuringana na mathina ma matuko maya ri ni undu mwega mundu angiikara uria atari anyita koguo augaga atiriri we otari uikare otari ikara otari we uri uikare uri angikorwo uri na mutumia ndugatigane nake ungikorwo nduhikanetie ndukahikanie yes handu iguaga nginya githomo kanitha-ini agakuhunjio niki tondu andu aingi mangitiganaga na atumia haria kiria-ini kahe kindu kirihagwo mwanyitithanio nigetha matigathomerwo au nigetha pastor akona ndathoma ni gikura ona uthii thomere andu marahikania rwaguo kumera ukaiga atiriri no ungihikania wanyita ndwikite mehia na muiritu angihika ndekite mehia aria mahikania kana mahika ni magiaga na mihango ya thi na niyo ndiramugitira wanyita ndoiga atiri ariyo na ithe witu mahinda maria matigarite ni manini na kwoguo aria mahikanetie ni maikare ta matahikanetie ticiugo cia mwathani nicio no Paulo ria kovete kuga ni ciake neuga iguru gutire nakiria icio ni cia Paulo we nae kaicire geciugo iria ciothe ciao ni cia mwathani kiweta kirekaniro-ini augite wega muno no kwi andu maragia uhoro wa kindu tumitaga riri tumitaga na githungu sola scripture niguo tumitaga arauga atiriri riu ri ha uhoro wa airetu ndire na watho wa mwathani wa kuheana no ni kumwira ngumwira uria nie nguona ndi mundu uiguirirwo tha ni mwathani ngagituika wa kwihokeka kwa waisi ni maundu ma ino ni opinion yake his own opinion ni opinion yake yes ti kwenda kwa ngai ku ni arauga that this is my observation yes ni onete thina uria ukoretwo kuma tuko maya yeah and our girl is asking who is ready she wants to get off the market read this verse Paul is saying stay as you are uko mbere ni kubaya ni tondu aria metonyaneria thiini wa maundu macio yes ni marona ni marathinika muno ni maragieka yes yeah taru ono ngeikaria mwanake thi taru uri ikaria jendani waku thi ni wega umwire no menye andu aya makoragwo mahana mwana wa nyoni kumaida maingira moko-ini maku kana ka nyoni kaiguaga gitara gia baravario gate kumenya ona ni nyoka gagathamia kanua kari gathametie kanua nwega wira ge jendani waku mwere ni weigirira thina no muthomere maandiko mariku maya ikono kuigua guikara uguo uikarite wi savari morio gege koti wega no ru uikare umenyete atiriri kundu kuu gwithina no muthomere hau Paulo ni onete uguo no muricho ni muthuru aikarire njungwa na wamuritwo ni ngai uraiga akona uhote guikara uguo weikara ikara uguo no riu andu magikira makai riu nake thina wari umwe nake wa Paulo yes he never married. Oh, he never married. Yeah. Oh, that is why he has those supporting documents. Gutuikaga ati nobody knew whether he had a girlfriend. Kaikara go mutorera tuikara na gugu. No ya mbere abetie utuko gukore muragani no ngihikira muragani. Aizo kake garuruka. Ai. Gutuikaga atiriri. Mundu uyu he mwena umwe tu
atagire na experience yes uhoro wa kihiko konde ageire ri ona to kihiko tu ona uhoro wa gukorwo ati ndio to nginya muhikanie na mundu no ukorwo ati wina the opposite sex or the other gender yes ni tuma ukagia na realization cia maundu mangi na nikiara igania handira tarana tari nie mwene ndi muiguirire tha ni Ngai koguo ndararia ati uhoro ucio wi kuma kwa Ngai tari ndumireria hetwo ti ndumireria hetwo ni korora arorire akiona andu no guchiti na ngikorwo nginya chiti tikamo gikare uguo gichiti utachitite kama ikare oguo uchiti utachitite Ego rere ndi guthukite kwa Paulo arandika hita radio ria akiandika na ngiko hingo kirekano kiandiko augaga matuko mane ni kuru aiga ndi kuru hindi yo aiga hindi ati ni kubaya na tulie tumwambie ukweli ni kubaya sana isire ni kubaya sana azoka kongera ati no na nigotha maundu maya withemane na mori na mathina maya maingiri we ohikanitie ri ikara totekite atia totahikanitie nigotua maundu mothe riu simple ndarakwira ati ucoke na kuria tondu arakwira ati we ohikanitie ndugate mutumia waku ona we ohikite ndugate ki muthuri waku no nigetha maundu mahuthe ri na muhote guikarania wega ri ko tangikara totahikite bara inyihanyihe icio nake ndoyo uria gwaikari bara inyihanyihe tigarita riu gwathukire ri ati kuona mundu tu agiciria ugu wona muthuri waku ekirite ugu ati no ukira tu arakira ahorerete ugu hau ja kwanjetiranĩtie na gati ndari thimo-ini na ndari toro eroreire ringi nyoni haria mutumia agakira ageciria ucio riu meciria make no nginya goe na girlfriend njeru ni uguo areciria na ni njende in the next few minutes ni akuma ugacoka we nayo ngakuhurira ukauma no isaitani we mithako ino muno wathie kona girlfriend ona mundu anjitaga ni mani saimo man saimo ne wagwita mugeithie man saimo mugeithie muno noguo wathinda ukiroya nyoni ugiciragia muti ucio ugicehu ciathire ciaikurukia ona tunyoni ugakira ugeciria horo wacio ciokira guthicithia Paulo riu araiga atiriri ungiikara ta mundu yes we be kihiko-ini no ungiikara ta mundu utahikanitie ri kana utahikite ri ndungigia meciria macio ndungigia meciria macio ungiikara tondu wambe umutue ndariho ucio ri muthuri ucio ratwira ri eho no umutue ndariho yes ndungigia reciria ta riu riu wanjiko ng'ang'anai ang'aneni tukiara ni kianyu ukai nĩ mwerwo ndĩ ndungata ya Ngai hau ũria iya njegi ũrĩa monete ona mũndũ ndĩronire agerire ciana ciake thigũkũ ĩtathirĩte ũyũ osesimo agirie kathigũkũ yarĩ thiru aca cierĩ kwanza arabu tũrige kau kanini tondũ gatuĩtwo na kũu ngĩmera hihi kĩciũke we mũtumia nĩ okire nĩ kũria no nginya njũrie bokire marĩ othe wega nĩ gwĩtigĩra ground ũtarĩ kũhiũ mũno we ndikũrarĩra thikũ icio ciothe niĩ ngirĩte gwĩtigĩra ground ũtarĩ by the way ekoru mũno mũthuri ũyũ ahota gũthiĩ kũwetue ningĩ ndarĩ enake no nĩ etuire hau ngĩonaga agĩkorwo kũrathũka nginya wĩ hau ũtarĩ ho nginya kũrinũ marĩo ona nĩo mena thĩna gũtũkĩra mena thĩna gũtũkĩra wa mĩtandao nĩ mageraga raini ĩrĩa ya raini mũndũ no akwĩra ndĩronio roho arauga ũyũ ndarĩ waku roho arauga ũgĩcoka kũmenya rĩ mũthũ wakwa tarengire igiri na nĩ mĩena yerĩ gwathũkire gũgĩthũka rĩu ndũrĩ handũ atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wĩhandĩte igana kwa igana nĩ tha cia Ngai tu nĩ tha cia Ngai tu nĩ tha cia Ngai grace ya Mungu peke yake neema yake tire kindu kingi ona tutingĩũmia aria matuhunjagĩria nĩ mararĩra ithuĩ tũrahunjĩrio nĩ tũrarĩra ũngĩthikĩrĩria nginya ithĩramu ona rĩo noguo rĩrarĩra aya gwata ndayo nao no mararĩra ũguo no mararĩra
kundu kwega ground imechafuka kutangi mseso soka uje hata kama muthuri ucio ikaga kona hote ikaro u tigana maundu maingi ndui ko wina ma stress stress cia gwika atia na no ameteire pate ya uhiki riu ni ukumetera ningi no divorce oh way things are not na umenye riu kwanja riu na ithuo na ni kwaria turaria ungirwo ni mundu gwitwo Wanjiku haha mari ura kuhana ri Tracy Tracy angikwira ri uria guikaire ri imuragia kanja ndari mundu warora ari mwire tu muthaka mwega mugi warora kona mwega mugi na tiku ati matiroka no moka ni ugurio revelation revelation tondu naho ri muthenya no muremwo ni gutuoya mbica ukoya ngacibu gathie haria akanyia tukoreria na katari ki mwiritu ucio ake itunguru tori ki mwiritu ucio na ukasata ndi itunguru kona kuria tu kana no ndo mutiganie jambethi moizo twarikia cio tukai eke kare bea oria reke kare unike reke no ajekiagu ya ti break amuritie katu tutagura mapenzi tu akakwira na uko thiri aiko na kindu gikite kindu kihuritwo marufuku na gakorwo kigomeirwo ni danger niguo kindu gigwitwo the marriage institution ya maitu tigana uhoro wa kihiko tigana kio cana naye no ngaicemeria na mundu gukwira undu mwega kungira ri ucio watigana na kio ri akuiguithie uthie na mbere na kio tonyo kuo onayo keiguire utu ni tawi nake ukaheanage hiasi igakorwo ni hiasi ucio ni Paulo rauga uguo ri na rauga ni kuringana na ungi wake na mwirorero wakwa maundu and it was then turaria ngohoro wa AD aga AD 90 riu tu AD 2025 26 arari horo wa AD 90 hau na AD 100 na ni arariba ati maundu ni mathukire aiga kwari koru muno cheating iri arikitie kuona hindi iyo ri na gutiari thimo kana WhatsApp kwari koru na hindi iyo atiriri kai Jesu atareheirwo mundu no ngithoma wega no igua atirumu mari ucio areheirwo mutumia ucio acio mamwira wega mukamura mathahia mithabibu iria muno andu acio murutani riu atugwika atia kai urenda kunjira what was happening that was in Jesus time no menye hindu andu mariaga wega makahuna tita riu andu mararia menyongoro kuni ciunguyu riu acio maria ciunguyu njohine ya mithabibu ngano ni weyo koguo ni energy theri mithabibu uri cirahanaga atia mithabibu iyo na umenye gutiari nyumba cia gendi ta iria ukoragwo guku riu tha ici ithaka-ini ucio uri ciahanaga atia na niho moneire mutumia uyu makore kwanja ni mugunda kwene nginya muthuri ucio mari nake anyitite ihiga amure